Akihingũra kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 5 gũkĩrio werũ, President Uhuru Kenyatta nĩ ugĩte andũ makĩria ma 3,000 nĩmekũhota kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra gũkũ arĩmi a mbamba kuma kaunti-inĩ 24 magĩtanywo kũgunĩka. The estimated 3,000 direct jobs that this project will generate and the tens of thousands of indirect jobs created in support and ancillary activities will go a long way to boosting not just this region, but also our national quest for value addition, an increase in manufacturing, as well as jobs under the Big Four. Na nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a mbamba bũrũri-inĩ, President nĩ athire Ministry ya Ngirigaca, Gĩthomo, o ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo igĩtirihana mĩtũkĩ ũthuthuria wĩgiĩ mbamba ya mũciarithanio wa kĩrĩu ya BT Cotton, na ĩrĩa kwĩrĩkanaga ĩkoragwo na magetha maingĩ gũkĩringithanio na mũthemba wa tene. And in this regard, I therefore direct the ministries responsible for agriculture, industry, environment, health, and education to fast-track the steps remaining towards the approval for commercialization of biotechnology cotton. Oho ningĩ nĩ athire Ministry ya hinya gũkorwo ĩkĩnyihanyihiria kĩganda gĩkĩ marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, na nĩguo kĩhote kũruta wĩra mathaa 24. Rivertex alone assures our farmers at least 100,000 bales of lint per year. With estimated consumption of other textile mills, we project a demand of over 140,000 bales of lint per annum, not including export possibilities. Iganda ingĩ iria irĩ mũtaratara-inĩ wa kwarahũrwo nĩ hamwe na kĩganda gĩa Kikomi kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Kisumu.